Muthuthuria wa mĩĩrĩ atabanĩtie ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Samson Kahuria mbere ya maabitha a ũtuĩria DCI o hamwe na andũ a bamĩrĩ. Riboti ya ũthuthuria ũcio ĩkĩonania akuire kumana na nguraro mũtwe-inĩ wake. Na nĩ twarĩkia gwĩka postmortem ĩrĩa bamĩrĩ yetĩkanĩria na maumĩrĩra marĩa mauma kũringana na postmortem. Kĩndũ kĩrĩa tuona Kahuria agũthirwo haha igoti na agũthwo brain ikĩimba na thakame ĩgĩtukana na tombo, nĩkĩo gĩatũmire akue. Bamĩrĩ yake ĩthiĩte na mbere kũria rũhonge rwa ũtuĩria DCI gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩ kĩarũgama, kuona kũrĩ na ekwĩrwo magwetetwo no matirĩ maraikio ngono. Nĩ tũrahoya thirikari ĩtũkinyĩrĩre andũ acio mekĩte mwana witũ ũguo, tondũ nĩ mwana mũnini wa mĩaka 17 ona kĩbandĩ ndarĩ. Nĩ ndĩrahoya thirikari tondũ nĩ inyuĩ mwĩna hinya mũtũteithĩrĩrie mũno igũrũ rĩa gũkinyĩra andũ acio. Maugĩte gĩkundi gĩkũrĩkanĩte ta B13 nĩkĩo kĩrakuruhanio na ngero ĩyo, makĩũria thirikari gũtigĩrĩra gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩahuka. Nĩ andũ a gĩkundi kĩreĩta B13 na gĩkundi kĩu kĩngĩaga kũmũrĩkwo nĩ gĩgwĩka ngero itahana na nĩ gĩkũraga andũ aingĩ mũno. Rĩu nĩ tũkwenda kĩhoto gĩa Kahuria kĩoneke na thirikari ĩkinyĩre ndeto ĩyo ndĩkahurũke ona hanini. Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, aikari a itũũra rĩa Ramana nĩ marũrũnganire nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Mĩrangi-inĩ nĩguo gũthingata kĩhoto gĩa Samson ũrĩa watũngirio mbara nene, na thutha ũcio kũgererio kĩhinga-inĩ gĩa Thabai akĩrĩkana nĩ aiyĩte mĩbuto ĩrĩ. Na korwo nĩ harĩ hakorwo na cira wĩgiĩ mwanake ũcio, niĩ ta mũthuri wa nyumba 10 nĩ ingĩrĩra ũmenya, no tũtirĩ twaigua ta itũũra rĩa Ramana atĩ mwanake ũcio ena thĩna na mũndũ kana anyitĩtwo na kĩsi yothe ya kuoya kĩndũ kĩa mũndũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.